Muini wegatu Joseph Kamaru ni akoretwo agithinio ni mwiri kwa ihinda. Na ona hinyiririo ni mwiri, Kamaru no arakenera wini wake, akiuga aini ni marahinyiririo ona nyimbo ciao ire na ngumo nene. Mwena wa nyimbo uhinya Kamaru ni ukuona ati muhiki wa mikosi ni rwimbo ruria rutongoretie nyimbo ciothe thiini wa YouTube thiothe. Na mbeca iria citonyaga YouTube ni iteithagia mugiku kana munjaru kana muikamba wa Kenya. Ningi aroiga ni arahoera mutongoria wa bururi na kumuria atongoria bururi ategwitigira. Umenyaga bururi uyu twahirwo ni Ngai kuma gwiciarwo gwitu. Na agithie na mbere na kurigitwo, ateti atatu nio maina kamanda Alice Wahome na Muturikigano ni maguthiete kumungetia gwake mucii makionaga uria mangimuteithiriria guthie na mbere na urigiti. Sasa ni tujue tunaweza kumsaidia huyu mzee namna gani. Huyu si mzee wa Kangima ama Murang'a, huyu ni mzee wa Kenya mzima. Ukienda hata Amerika Abugia ni moriti atongoria matiganite kuririkana muini uyu uria nyimbo ciake ihutitie bururi na njira nene ithenya-ini ria gutengera kumuteithia riria gutukire. Twaigua kwina ndagitari uria uramurora ti murekererie no ni family ni kubatara kunyitirirwo no teithio munini ndu Kamaru riu ti wa family ni witu ni wa bururi. Aria angi mathome na ithui twambiririe kuingira mucii uyu tondu ni tukumunina kieha na ningi ona ni ara appreciate ni bururi. Health yake ni ku improve. Mutumia wa uria wari mubuge wa Kangema Mwangi wa thayo na nowe murori wa Kamaru akioria Akenya a wendi mwega ona atongoria kunyitirira Kamaru na family yake riri ahinyiririo ni mwiri. Keiturore Kamaru riwe muoyo tutikanoke kumuhe riri akua. Nyimbo cia Kamaru ni hutagia andu na njira nene ni undu wa mataro maingi. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.